Ni yeye. Sawa. Asante sana. Last but not least, napewa na mwalimu. Mwalimu mape. Mwalimu, sababu unajua sana tumesema nyumba yako itakuwa ikilipwa ya OCS. Eh. Yeah. Business committee watalipia OCS. Na wewe hakuna kuitisha hongo. Labda unaweza itisha hongo. Omuthi ni atuika kuheo gerenwa ya utuika police station. Utuika police station ni kuga maundu mothe ma Ndumberi maria twathiaga Kiambu. Rĩu tuimekagĩra gũkũ gwitũ Ndumberi. Ni twaheo OCS. Ni twaheo munene wa traffic. Ni twaheo munene wa crime. Na ni twaheo munene wa agenda. Omuthi ni the DIG. We are really happy. Ate ndugutejia kũu nĩ gũcenjia. Ate andũ gũkũ Ndumberi security nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũ improve. Ndakeno twerwo kuma na borithi 19 no hĩndĩ ĩrĩa anene arĩa mekũrũgamĩrĩire gũkũ kũheana borithi ĩno nĩ mauga gũgĩkinya Jumatatũ nĩ mekũheana maofisa mekũkinya 50. Hĩndĩ ĩrĩa Ndumberi yatuĩka police station nĩ twaheo officers na nĩ twerĩrwo atĩ officers arĩa meũpostwo gũkũ nĩ tũgũikarania nao tũrĩ aikari a gũkũ na twauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Ndumberi tũrĩ aruti a wĩra. Particularly her group with our Ndumberi professionals and business community. Kana kumetua police station is not enough. Kira kena fata, niko make sure ati uruti wa wera uri ora uturo forithi neno. No makinya ndana no watu ka wa ukorobi na wigireki tondu huduma ti manyoba huduma ti kirathi kana level huduma ni kiria wana inchi are expect ku magwe. For example, toti gokoro ati to ina forithi na no turaiwo. Tigikoro ati to ina police station ine upgrade wo na ciana no iranywa fagi. Wendia wa Johi no uredio. Ugo tukuga maune mamwe mama odo maria tukuro muno tukirora. E ati police post ino ni ati ka police station na yoka na benefit. Siako nyihio nyihiwa faki, siako nyihia onyihiwa Johi, siako nyihia weishi, siako nyihia ginya maudo mage maikimere maone kakakoko ki Ndumberi ward.